Riboti ĩno ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti yugĩte ajumbe kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ mahũthĩrĩte hakuhĩ ciringi 137 marĩhi-inĩ ma njoherera handũ ha ciringi 124 iria metĩkĩrĩtio nĩ kamĩtĩ ya mĩcara bũrũri-inĩ SRC. Kũringana na mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega, mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna mbunge-inĩ cia kauntĩ nĩ thabarĩ cia nja ya bũrũri. Thabarĩ kana mbeca iria ciĩkagĩrwo cia thabarĩ nĩ ikũrengwo na over 50%. In fact, ĩno bataire kũnyihio ciũke like 25%. Tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo benchmarking kũndũ gwĩtagwo Ithiraĩri. Tũgĩthiĩ gwĩka benchmarking kũndũ gwĩtagwo Ngeretha. Tũgĩthiĩ gwĩka benchmarking South Africa. Tũgĩthiĩ gwĩka benchmarking kũndũ gwĩtagwo nginya Amerika. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩnĩ benchmarking ĩnĩ kwĩno ya waste management. MCAs marathiĩ marĩ othe. Nĩ athiĩte na mbere kuga, MCAs aya nĩ mekĩte mũgarũ na watho, na nĩ mabatiĩ gũkinyũkĩrio makinya. Ona okorwo nĩ andũ gũtwarwo igoti-inĩ, andũ nĩ makwenda matwarwo igoti-inĩ. Rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte ihinda rĩa kahĩndĩ meruka. Wanjikũ ũrĩa watũthurire rĩ, nĩ aratũria atĩrĩrĩ, ĩ mbeca ici mwatwĩtia rĩ, irĩ igoti rĩ, na tũtirona mawĩra marĩa mũratũrutĩra rĩ, kaĩ irathiĩ kũ? Mũrunawe wa Laikipia East Anthony Mutahi augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩnene thirikari-inĩ cia matũra kĩbatiĩ kũhũthĩka ũthii-inĩ wa na mbere. Wĩyathi ũyũ wa kauntĩ ũyũ ũrehetwo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrehe mabarabara, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrehe mathibitarĩ na nginya cukuru na nginya thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe mega. Wĩyathi ũyũ wa mbeca na nginya kwĩyatha kũrĩa kũngĩ ndũbatiĩ gũkorwo atĩ mbeca ciothe ciauma na kũrĩa rũgongo iringĩraga mĩhuko-inĩ ya andũ. Mbunge ingĩ cia kauntĩ iria cihũthĩrĩte kĩgĩna makĩria marĩhi-inĩ ma njoherera nĩ hamwe na Meru, Homa Bay, Kisii, Migori, Mombatha na Trans Nzoia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.